Tuingirite nginyagia matũra-inĩ gwethana na aciari aria matigitwo na utonga wao wa indo kumoria kiuria tondu guku bũrũri-inĩ gukoretwo na njũragano iratabanio ugakora mwana ni aroraga aciari ake kana ugathie thiini wa family imwe ugakorerera njũragano iria iratabanio mĩciĩ-inĩ nĩ ũndũ wa andũ gũkoroka nĩ ũndũ wa andũ kũmenana mwagitigirwo kanyamũ ri mutikwenda kugayana uria kwagiriire we ni urenda kuhenia uria ungi nake ni arenda gukuhenia niguo ru ugagukira ha no kio njũragano ndiri kiaga ni undu wa riri ni tondu arona muciari tagirite atonge na ihenya koguo angimunengera kirienda kio ri ni gutonga aciari aria turaraniria nao marauga njũragano ici kuhoteka iratabanio ni aria marenda kuria thithino iria matanogeire na gugakorwo na njũragano cia makienda gutonga na ihenya na koguo makauga ni aciari monie ciana ciao kwiyethera tene niguo mundu agie na utonga wake uria uramenyeka kuria umite ni gukorwo njukanarua ithiraga oro na ihenya riri ni tukwature ciana icio kurairerwo wega na irerwo wega tiura kuragwo ati ciana cia tere charogo ni arimu ona muciani ahora mwana tuna time ya ciana citu wigana nacio hau uguo no na tu ciana citu twairikireirie niwe mwana ni arutire wira anoge athukume nigetha ikirigura kindu kira arathukuma ari na thigino niguo ona tani baba itu ni athuire na ndigire ngithukuma good hindi utagaite indo utagaire ciana cia kuido indi ugikara na guya nduri gikaraga na guya ingikura gutuku taguo ngitara riu tari mwana ketore uraragire nyina na ithe nyumba rathire rahingwo na gukarura na tiki na tigwitia mbeca kana ni mundu urari tini undu wa guthi kwirora TV ni tiu koguo ciaria kurutha ici mena guya ukira gukigwa guya niki no muhaka wigwe guya ungikorwo mwana waku ni aroka agagikuona we ndukiri mundu ri guka kurehere maundu ta macio marari na mundu ucio ri ndu ukigwa guya gukiri uguo aciari marauga riu no macokire magomano-ini ma njira na marore haria mburi yatereire muriha niguo gwethwo kihonia na uria thirikari ingika iteithanie na atarani kunyihanyihia na kunina kaimana njũragano iria ikoretwo ikihanika thiini wa mĩciĩ handu-ini ha Inooro TV njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Ni ngatho nyingi muno Charles Gikunga na wira mwega muno uraruta kuma mwena wa Kiambu Sharothi Nyangaragi ucio ni wira mwega muno ndagitari kumantha no igua ona aciari mena haho aciari marauga o mararara manyitereire marana ngundi tondu matiramenya riria mekuhithukirwo ni ciana ciao na haha ni handu tene tutaiguaga ati muciari ni angerire mundu thie ugecaririe na mundu athie agecaririe Dr. Kumantha tukiri ha ta society to ni jweni ura deal na andu aingi muno ria maroka aria thibitari gwaku ukaigua uyu ekwenda ambia twarirwo Margaret aririo kana uyu riu ni tukumuhe dawa tondu haria kinyite ni akiririe njano twiha ukiassess we gwa kahinda gaka kavinda gaka tuge tutie vandu vega tondu giko ta kiu kirekirwo ni Lawrence ni turanyita report ati kwiri kari ake marauga uyu nike weka uria kwagirire koguo aciari icio marauga uguo mena gitumi ya gwitigira tondu rika riri twina rio generation ino ni ironeka ina maundu mayo maria irareta na ti maundu ma gutethia ni maundu ma kwananga kuragana na kuthukangia mikarire ya andu nwambuge kindu kia mbere riria tuguthima mundu tugika kindu twitaga assessment ni twocaga kindu twitaga history kana rugano rwa mundu kuma ari munini nigetha tumenye ni kwakoragwa iguturika kana ni kiundu giauka akinagaruruka akinatuika mundu wa kuragana indi tio tugaga mundu ucio ana kamurimu aina disorder to ni auma laini yake au karaini itae yake na muno ciiko ino tuonaga yo no atugire ni symptom kana ndariri ya thina mundu arakoragwa ene wa kabere na wana twaroria mundu ta Lawrence twanyita history yake ari standard 6
na standard 7 nĩ atwarĩtwo nĩ nyina agatwarwa counseling agatarwe Ari class 6 na class 7 class 6 na class 7 na ndio augaga nyina no muthurite muno no mumenete koguo undu turacokire kuona ti kwambiriria ndio akurite ati ni amenetwo ni aciari yake na tukona ringi nake akoragwa na muciari umwe akoragwa na nyina mutheri tondu ithe aturaga America miaka mingi muno na okaga guku Kenya maita mairi bari mwaka koguo tuge areretwe ni muciari umwe na uciari wa mutumia na wa mundu murume ona to mwaka ikorwo ati ni ndeto cia gender wa mundu ai undu uria onaga maundu make na mwana agirirwe ni kurerwa ni andu aya airi ni twigucaga rimwe andu mavikania ukigua matireguithania wana mukithie kwe wakiri mukiro ati you are incompatible koguo mutigane no kawaida acio matakwiguithania ni wega kwi mukurirero wa mwana tondu ringi kana gatukwira undu ni nyina ithi auge nie nirona u kavata gutigithania ati mami arona u na baba arona u kathie cukuru gakigwa mwarimu arauga undu wingi meciria mu ni makora magikora tondu makora makimenya ati andu mationaga undu na njira imwe nigetha kethurire baria rainira gagwoca koguo ni bata muno ugakora kwina andu aria tuaga maena wathani authority kana gagikora ukura kwina andu airi nigetha akiuga u wingi akauga u kana gakeruta gutigithania kana gutaorania ndeto no rira gakurite na muciari umwe uria augire niguo na gakora gecio bora muciari ucio muthe no gakora ukithira kwina watho wingi kwi watho wa thirikari kwi watho wa kanitha kirikaniro kirauga atia gakiambiria gutuika ni karigicanwa ni maundu gakarega kumenya uria kurathie koguo riria tukambiria kuga uria tungiruta thina uyu njukuma mbaro yumaga ikuriro ri wa varia warererwe uri ukurerwa ni vandu turendwa turorie nigetha tukurie ciana cietu na njira iria yagirire wana nikugaga mwana uria umureraga niguo akuraga wana muthoeri akauga mtoto vile umleavyo ndivyo akuavyo koguo kurera muno muno ni agatuika ndawa tondu tweterera mundu eke kaundu nigetha ru tucoke tumeke ushauri tumaririe indio ni kwa turathondeka thina wikuo riu ringi ngicokia baria mangiritie augire ni augire utombo wi maita mathatu na ni atutwaririe wega muno na netikia ni lecturer tondu kwi lecturer mbadia netikia ni lecturer bio tondu ni atutwaririe wega kwira tugaga ni the very old brain iria ikoragwo ikirugamiro boro wa kubeva kana kuria irio wata ng'ombe ni iricaga irio na ikabeva nayo ndikoragwo ya meciria kwino ingi ya gatakati ikoragwo nio ya feelings iuvote kwigua uria kuvana we mukenu kana ndwe mukenu na kwine ya kathatu ya meciria iria augire ya cortex nayo riria mundu arwarite murimu wa meciria riria ukwigua na psychosis kana umire ngoma ni varia va cortex fuva gwiciria na research ni ciikitwe ikonania nerves icio cia cortex ikwina kathina inacio kuma navu ino kuthiva navu ino ingi kwina chemical twitaga neurotransmitter na kithungu yumaga mwena uyu kathie mwena uyu wingi riria mundu ena murimu wa meciria ni kuonekaga neurotransmitter icio ringi ni nini kana itiraruta wira mwena wa depression neurotransmitter ni ngurani mwena wa yogo schizophrenia neurotransmitter ina ngurani tugerira mundu arwarite murimu wa meciria ni varia rutwagirwa ni kwamura uyu ni wega kana ti wega urarwara vauru guti undu tangika tondu ungimenya uru na undu tai muru na undu tari mwaro no wena dino shi no ta ici cia kumemerekia neurotransmitter function ya nerves urayirutaga wira no to ria macini cirutaga wira to no makaume nerve ino kathie nerve ino ingi message yo
ndomererie kivituka kuma navu ino ithie yo ingi igakora navu yo ndiraruta wira ikoragwo ĩ ndwaru. Koguo no tuge nĩ fuse yake hĩte. Wĩkĩrwo fuse ĩngĩ na nĩguo ndagĩtarĩ ekaga agakũva ndawa cia kũthondeka kathĩna kau gakoragwo kaivo. Koguo kathĩna gatikoragwo ga psychological, nĩ kathĩna kaivo physical kana real, na nĩkĩo wonaga ndawa ikĩruta wĩra. No korwo rĩngĩ nĩ waringirwo rĩrĩa twathaka tũrĩ ihi ũkĩringwo hihi gĩthĩna kĩu gĩgoka wakũrakũra muno kuringwa kwa meciria ti kuringwa guku gwa kuringwa na kindu ni kindu iringanite na stress. Riria wina ma stress nirio nerves itarutaga wira wega tondu igeretie kuruta wira ugeciria ikanoga igakinya vandu igatuika riu kira itumagira igeciria ni giacoka thi na no mwaka kiongererwo ni getha kigie vinya. Riu tuge murimu wa meciria no atutaririe ni murimu fulani no kiumo kiaguo no thondeki waguo uringanaga na uria tukwerewa ni mathina maria mwana wathiite na mbere. Tutanathama hau ta tutarire tu utegutinda ugitariria ri ni mirimu iriku yo riu urauga ati ni acina fuse ni mirimu iriku yo erwaragwo hau. Uria menja muno ni ucio witagwa schizophrenia na muno ndungiona schizophrenia we munini tondu ndwi mukinyu vandu va kwamura utombo waku we kwa feelings. Wana mirimu ya ciana ta iria tuicie cukuru tucietaga emotional disorders itoneta ko kuigua we mumene wana nduramenya uramenwa nundu wake tondu kani ukaroria kana ta kau nyina nikio ramuva irio nikio ramutwara cukuru ni aramukira maundu monthe wana ringi muno kwa makoragwa magikirwa makiria na magacoka kuga ni amene ndugo koneka feelings nicio iramatha no temeciria nikio tukuga makora psychopath no ndagĩtarĩ mangiriti no atariria bau icio muno ikoragwo njĩra-inĩ cia psychologist tutanarĩkania nawe njengahe kaũndũ ndaigua agweta atĩ ciana igĩthomithio nĩ arutani ikorio no head ya family na rĩngĩ mwana no wa mũciari ũmwe rĩngĩ nyina rĩu ciana ici ingĩ nĩ irauga nĩ baba na kwa karigwo gekuga no koria nyina gakerwo nĩ aringirwo nĩ kĩrori rĩu kĩgeranio gekwandĩka atĩa hihi dysfunctional families nĩ irehaga percentage nene harĩ mĩrimũ ya meciria? Nĩ ingiuga muno nĩcio number 1 nĩcio number 1 ya kureta thĩna ũyũ twĩnaguo gũtuĩka nĩ dysfunctional family tondu uria ngwetire kana ni karenda gakorwo kana aciari aya airi tondu wira wa ithe na wa nyina itingiringana. Urauga rĩrĩa andũ matiganaga kana ona gaciarĩtwo nĩ mũciari ũmwe kuma hĩndĩ ya gũciarwa gagĩkũra tondu gwĩtwana rĩu atumia nũndũ arĩngĩ kũruta wĩra magakorwo arĩngĩ nĩ mararuta wĩra mũno wana mationekaga mũciĩ rĩngĩ wata gũkorwo wĩna wĩra wa international nĩ ũrathiĩ nja ũkĩrepresent country yaku ukona kana nĩ gakũraga ta na input ya the mother. Emotions icio kũigua ivata mũno tondu rĩrĩa kendwa nĩ nyina nĩ kan developaga na emotions na emotions wanacio nĩ itumaga kana nĩ korwo igĩtũnira twagĩrĩirwo nĩ gũtwarithia mũndũ tondu ũngĩkorwo nĩ wendete mũndũ kana ũraigua mwendete no gwĩka ciĩko mbega koguo ndingiuga emotions itie vata thia ivata mũno tondu kwa andũ mategucaga wana matiũĩ wendo nĩ ndũĩ matie feelings rĩu ana feelings ivata mũno tondu nicio itumaga mũndũ atuĩka mũndũ mwega kana mũndũ tae mwaro na wendo ũrĩa monagua nĩ nyina mũno especially maya nini ucio wĩ vata mũno nĩgetha ũkũre na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire no akinya vandu rĩu tondu na atumia rĩngĩ nĩ makorwo mena ciana nini mũno gakinya mĩaka 5 ũkĩgĩa kengĩ meciria magĩcoka gwĩka rĩa kanini gatigwo kau gagitigwa nĩ gaikĩru ethe kana gathiĩ cukuru rĩu ana nafasi ya mũndũ mũrũme nĩyo ĩna vata mũno tondu rĩrĩa nyina very busy na kana karĩa kanini ona no mũthakanie na karĩa kanene nene mũkĩthakaga mũbira rĩu mũgwatanie kũrera rĩu it is a joint activity rĩendaga mũndũ ũmwe
noguo egwire mwana agikora no mwaka kinyie 25 usually ni kuma 22 to 25 years nigetha ukore no agimara na no uramenya kwithuraniria maundu maku career ciaku no ri wagirwo ni gutwarithia maundu kavinda kau ni karaihu muno na ni karenda joint effort aciari oiri makore ni mara gwatania no ndirauga ati mwikare na kivikanio kigikora gitiraruta wira ni gikinyaga vandu gukoneka ati mweva mwe urugari uria weva with the heat ya ngui iria mwena cio is too much na gukoneka andu anu wega matigane nwana matigana we mutumia angikora no we na ciana icio muthiri waku ringi aena murwa nyina kana ana kuria umite kwina mama the uncles akora ni kwiritu kwina tata ni twagirwe ni gukorwa tukireta andu a family ngapu iyo ndiga gutigwa itari na mundu ndukauge nurera we wenga utakureta andu a family mucii angikorwa muthuri ndarivo kwina mama kwina tata ona shosho na guka mai waku na no amatethererie mwana uyu akanyita opinion ngurani tiga no rio mwiraga anyite mundu wingi arauga atia nigetha amenye gutigithanagia ndeto atwana mami akauga u no korwo niguo kwagirire indio no kuvata kuthurania ndeto no ngituika ne ta dictator ya kwirwa do this ikau na ndukegwa mundu wingi kuga ngurani ungikorwo ta kumenya ria maundu magirwe ni gutwarithia koguo ri mwana kudiva uguo maria kwiguithania ni gutethagia kana kuthurania nigetha gakureka kimenya raini temwe raini ni nyingi yes na ndu ria muno drona haha Margaret o hanini to ni jeni to katuingire thiini waho muno andu mararia uhoro wa marakara mang'uri ungiona SMS iria twina cio haha ciothe nyingi ciacio ni mang'uri mundu akauga ni ndakaraga narua please kauga Jega na waihura please joriria ndagitari ni ndarakara ngoro yakwa ihura muno na ngaigua guthiururuka arakara igua thiurura aigua ngoro irahurira nja ucio ngi akauga ndeithiai ni njokete kung'urika narua muno marakara ma naihenya gwika atia tukiaria uhoro wa maraka nituka kwaria uhoro wa mwana uyu later tukiaria uhoro wa mucii kuria kurire dysfunction tukiaria uhoro wa marakara remember tugire atiriri marakara ni emotion kana ni mawigwi na riria warakara kana uguo cio arauga wahiukirwo uguo ri uria yikaga ri brain ino ya cortex ri ya meciria tombo cio wa meciria ri na tombo uyu wa marakara ri ciagiriirwo gukorwo cigitwarana level imwe wega imwe ngikorwo iguru weri engiri ni hakoragwo gap iyo ri nditeithagia ndihakorwo hena thina riu ngirakara muno ri na tondu uria tumbitwo tombo witu uria Ngai atumbire ri ndukompitaga ati ndireciria muno ndi murakaru muno gutithiaga uguo mundu uria no mwakoragwo ena balance tukorwo tugietha balance iyo koguo riria haha wina marakara muno ri tugire gikuniko giki gigeka atia gika flip riu giokira ri niguo riu ndureciria ndurahuthira tombo cio wa gwiciria ati reke handu ha nguthe mundu ri reke njukire thii inyambe njeherere mundu uyu kana reke nyue mai kana reke ngire ni tondu wa pressure iria i haha ni nyingi muno ri iga suppress uria ureka haha twiraga mundu atiriri ungikorwo ni uramenya we mundu wi marakara muno ri no ucarie strategy imwe huthu gukire iria ingi ciothe wekirage karaba badi guoko kamugucuki guoko na ni strategy iwakaga perfect na ni huthu muno riria ndui marakara ndukurakara o rimwe riu ni ukwanjia kuigua no ria ndereti ino irathii ri ndaradora ni ndirona ta tugukinya handu twike atia turemanwo riu riria wanjia kuigua marakara ni urathii ung'urikite muno kana urakarite muno ri mundu eragwo gucia kamugucuki kau ukarekererie uringe uigue karuo kau tondu riri marakara ri nui uri urathii o entertainite riciria riu
ũrathiĩ mongererekeire rĩu rĩrĩa ũrĩ gũthana kamũgucũki rĩ ĩtagwo thought stopping nĩ gũtinia meciria macio kap o rĩmwe rĩu ũkamba gũthikĩrĩria karuo gakona nĩ ũkwenda kũrab by seconds icio ithano rĩ nĩcio kũbatarĩte tondũ ũngĩthire na mbere nĩ ũngĩkire ũndũ wenda kuga koguo andũ arĩa nyonaga mena mĩgucũki nĩ arakari ti othe tena rĩ tere ohaga mbeca tarĩu ũyũ arauga atĩ we atangĩrĩra ati kama sijamwaga machozi siwezi cool atangĩrĩra nĩguo marakara make mangĩikũrũka he andũ ndĩrathomaga atĩ ũngĩrakara rĩ ũthiĩ gĩthaka ũikie iratũ ũikie kĩndũ gĩkũikie kana mahiga kana ugĩrĩrie hihi maũndũ macio nĩ gũtĩwagera nĩ tension ũraruta gũtirĩ itathekagwo kuga mbu rĩu tagũ no akĩimanji Dr. Kumatha augĩte mbu mũraka nguga kĩrĩa kĩna bata mũno mwena wa marakara ndagĩtarĩ he ndagĩka ĩmwe tondũ nĩ ngwenda ũke explain wega na tũrikarikĩre thĩinĩ wa marakara macio ndagĩka ĩmwe tũikĩrie nĩ tabarĩra ya kĩmũrĩ ngatho nyingĩ mũno kũrĩ inyuĩ othe mũrathiĩ na mbere na kwaranĩria na ithuĩ na mbere na gũtũtũmĩra SMS cianyu nĩ tũgũkorwo nĩ tũrathiĩ na mbere na gũcionania na no tũgũkorwo tũgĩciũria kahinda gatarĩ kũnene nĩ tabarĩra ya kĩmũrĩ tũikĩrie tũcoke kahinda gatarĩ coho ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na kwaranĩria na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ na gũikarania na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ ndĩrona SMS nyingĩ mũno good morning Kĩmũrĩ which is the right doctor to see when you have anxiety Mercy icigo cia tũthi tũcicoketie narua Margaret good morning which is the right doctor to see when you have anxiety Mercy aratũrora Ongatarungai anxiety rĩ nĩ anxiety disorder no mũrimũ wa meciria ũngĩthiĩ gwĩ psychologist nĩ assess na nĩ gũgũtũma gwĩ psychiatrist kana ũthiĩ gwĩ psychiatrist nĩ assess na nĩ kũmenya kana nĩ gũkwanjĩrĩria ndawa kana gũgũtũma gwĩ psychologist tondũ management ya anxiety rĩ mũno ĩkoragwo ĩ behavior change yes ũyũ ũngĩakoria mũndũ wĩna proactive depression angĩteithio atĩa and proactive nĩ kĩ actually proactive depression nĩ kuga atĩa nĩguo ndarigwo okay gũtirĩ proactive depression no either ũkorirwo wĩ depression na depression nĩ ĩrĩ level nĩ ĩrĩ mild na nĩ ĩrĩ moderate na nĩ ĩrĩ severe management ya depression ni kuma moderate level ni dawa koguo psychiatrist arafu icoke imanage na ni psychologist kwenda kumenya causes kana triggers cia depression yes ndagĩtarĩ hanini ndagĩtarĩ he mũndũ ũkũrĩtie kana schizophrenia nĩ honagwo yes schizophrenia nĩyo mũrimũ ũrĩa tugaga mũnene mũno kwĩ tũkĩringithania mĩrimũ ya meciria tondũ mũndũ ena schizophrenia schizo means ikoragwo ikiuga kũgaũkania phrenia nĩ mind nĩ mũndũ ũkoragwo ndaremenya wanae vanini koguo ũkoragwo wĩ mũrimũ very very serious na ũrĩa tũramenya matukũ mama schizophrenia nĩ ĩthondekagwo na schizophrenia andũ mathondeketwe karibu andũ nuthu 50% mathondekagwo mũrimũ ũcio ndũgacoka rĩngĩ na up to 75% nĩ mathondekagwo kuona mũrimũ ndũgũcoka na kĩndũ 25% nĩo tuonaga rĩngĩ nĩ marenda gwĩkara makĩonaga ndagĩtarĩ no ũrĩa nĩ ngiuga kĩrĩa kĩ bata mũno tondũ gwĩ kũthondeka na kwĩna rehabilitation mũndũ nĩ athondekagwo mũrimũ kathira no ũngĩraga kuonu ũrĩa ũkũthiĩ na mbere gũtũra mũtũrĩre waku tondũ nĩ wavora schizophrenia nĩ ĩkaraga ĩgĩcokaga rĩu kavinda gaka nĩ tũrenda tũrorie mũno ũhoro wa rehabilitation twakũthondeka tũkĩnatiganĩria mũndũ tũmũrũmĩrĩrie tuone ũrĩa aratwarithia maisha make na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire rĩu ũngĩkwa rehabilitation tuge schizophrenia nĩ ĩkũthira yo
yonthe biũ tuge mathondeki marĩa mekuo mũno mũno matikoragwa makinyĩte barĩa magĩrĩire tũthondekaga mũndũ tũkĩnamũrekia no tũtimũrũmagĩrĩria nĩgetha tũmuonie ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gũtũra o mĩikarĩre yake tondũ schizophrenia nĩ yabora tũmuonie ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gũtũra nĩgetha thĩna ũthire ũngĩrũmĩrĩria mũtaratara ũcio guothe nĩ kũthira tondũ kwa yaũkire ndwaciarirwe nayo na kĩndũ kĩothe gĩũkaga no akĩthi ũrĩa gĩaũkire koguo kĩrĩa tugaga ni principle nĩ agĩrĩirwo nĩ kũthira ĩthondekwo nĩ kathira piũ no tũtigiagia bau tondũ rĩngĩ tũtirutaga wĩra ũrĩa kwagĩrĩire yes rĩngĩ concept cietũ cia mũrimũ twĩci mũndũ atiga kwĩgua ũndũ no avora nĩ na ndakoragwa we mũvaru nĩ akoragwa nĩ arenda kũrũmĩrĩrua nĩgetha thiĩ na mbere na ũteithio ũcio heke gũkũrĩtie psychopath na atĩ hysteria njenga kũrĩ hĩndĩ atĩ ciana cia cukuru ciuga nĩ irona araika nĩ irona kĩota kĩu hihi ũcio nĩ mũrimũ wa meciria na ũngĩ nake aroiga atĩrĩrĩ haha arotaga iroto ta 10 utuku ũmwe wamĩona atĩ ni kawaida kuota ndoto more than 10 kwa usiku mmoja some are so disturbing atĩ rĩu agatorokora angĩ nao rĩ atĩ marotaga agokĩra akambĩrĩria gũthiĩ thabarĩ sleepwalking na ona hau hairoto no aroria hau ngĩrauga please Njenga and Waihura ambia daktari atarĩrie more about dreams especially spiritually and physically how brain functions at night icio nĩ nyingĩ no mũcio ũrĩa nĩ ngiugo wa kũrota kawaida na kana nĩ no mũkũrota nĩ tũrotaga tondũ ana tũkĩtarĩrio ũhoro wa toro kũmama ĩkoragwo ĩna stage karibu 4 na stage ĩmwe nĩ ya kũrota mũno nĩ gũcokera maũndũ marĩa ũronete kana marĩa marakũthĩnia no kawaida tũcokagĩra mau twĩ toro na ndio ya toro ũtombo nĩ ũkoragwo ũkĩruta wĩra wa gũcokera maũndũ marĩa mathiĩre nĩgetha matonye meciria mekare wega na rĩu rĩrĩa mũndũ arotaga gĩtuĩka rĩngĩ nĩ twambĩrĩria kwaria kana gĩtuĩke kĩroto ndio nĩ kuonania rĩngĩ maũndũ mau nĩ makũritũvĩrĩte na nĩ takwa marakũthĩnia rĩu ndũrona nje kinya ũkambĩrĩria kũrota na nĩ ngiugo nginya vandũ vu vakũrota iroto ta 10 wĩna kathĩna na nũ ũrenda rĩngĩ ũteithio nĩgetha ũrotage ũtakũririkana ũrĩa ũrotire no gũkaramuka ũkĩgucaga wĩ fresh tondũ maũndũ mu nĩ ũcokere wĩ toro tuge toro nĩ hĩndĩ ya gũcokera maũndũ nĩgetha wone njĩra na nĩ kwĩguca rĩngĩ kĩroto nĩ gĩũkaga gĩkaringana tondũ nĩ wĩciririe kaũndũ noguo gwĩciragia njĩra nĩ yoneka ũkĩnaigua kĩroto kĩu nĩ kĩagwa nĩ gĩa ũkorĩa ũkwendaga ĩto ũyũ arauga ararota very disturbing dreams hihi rĩngĩ aitengerio nĩ ngoma kana cũcũ wa kwerũ akorwo na iroto agĩũkĩra rũcinĩ ũkĩra wĩ mũndũ mũnogu mũno tondũ ũraire ũgĩteng'era kĩroto-inĩ atĩ ũraire ũkĩrũa na ngoma icio nĩ ndariri cia anxiety mũndũ ena anxiety tondũ arĩ na maũndũ mengĩ mũno ndangĩkoma toro wega wagĩthia gũkoma ndeto ici igauka igakũthĩnia koguo icio nĩ ikinyĩte vandũ wagĩrĩirwo nĩ kũnyita ũteithio tondũ vau ũrĩ wĩna kathĩna noguo twerwa nĩ psychologist mũndũ ũrĩa wĩna access kana ũrĩa ũngĩkinyĩra rĩngĩ kwĩ andũ makoragwo mena psychologist wao ũrĩa ũmateithagia kana family doctor no thiĩ gwĩkio ũkamwĩra kathĩna kau rĩu ũcio no akwĩre no ũthiĩ wone ng'ania kana ũthiĩ wone ng'ania tondũ to mwaka ũkorwo ũkĩmenya nũ ũrĩkũ kũthiĩ kuona no gũtiĩ mũndũ ũtarĩ mũndũ wa health health professional ũngĩona ũkamwĩra mathĩna maku nĩgetha gũtare barĩa wagĩrĩirwo nĩ kũthiĩ Margaret o hanini ciĩgiĩ iroto atĩ ũyũ araire makĩrũa ngundi na mũtheca itu agĩũkĩra rũcinĩ araigua maũndũ mahĩngĩcanĩte mũno iroto ciumaga kũ na ngĩakarota Njenga akambĩrĩria gũthiĩ na magũrũ agokĩra sleepwalking
agokira etoro no akinya handu agokira agathie na maguru tukwanjiriria na kuga atiriri one toro ni kindu kia bata muno na toro ni kindu kimwe tutaheaga importance kana priority maisha-ini maitu na ni wonaga andu makiuga ati uri urakoma muno ringi urakoma mathaa manana ni ta mundu arenda gwitwo kiguta no ucio niwe uria ukoragwe correct tondu toro niri na relationship na emotions andu aria wonaga ringi mundu okirite atari mukenu twambaga kurora quality ya toro wake haya toro ni uteithagia decision making kana gwiciria toro ni uteithagia mundu ona gukorwe productive muthenya uyu ungi mwiri uria tuthondeketwo ri kuma thaa 8 cia muthenya guthii na hwaini ri he chemicals ithiaga mwiri iria cikwitagwo neurotransmitters kana chemicals ithiaga ikiproducagwo nigetha iri guteithia hwaini gukoma na gukoma ri ndungitwira ndakoma thaa 4 sharp koguo chemicals icio ri ithiaga ikiongereraga kana ikibuildaga sleep drive nigetha urikinya handu uhofanio ni toro na wiki atia ukome ndungi control gukoma thaa 4 sharp ugakora rucini wokirari ndui exactly urakomire ki ndashigana urakomire ithaa ririku koguo ri mundu angikorwo na stress nyingi muno ri mwiri wake ri handu ha he chemical itagwo cortisol. Cortisol ni ta glucose niyo tuongagirira hinya adrenaline mwiri niyo iproducagwo rucini muno mathaa ma kiroko-ini nigetha ugiukira mwiri ri wina energy ya gutindika muthenya ucio wothe riria mundu ena stress nyingi ri kana anxiety nyingi ri naguo cortisol no gwethiage producetwo nyingi muno cortisol igiproducwo nyingi ri level itia haisha nacio chemicals ici level ithiaga cithiite thi koguo mundu uyu ri ni kugiika ni gukoma mundu wina stress na anxiety ukira mundu utari na mundu uyu wina anxiety nyingi ri oguo ndagitari uga ri noguo ona iroto ciake ri ciku reflect state ya mind yake ugithie toro koguo ungithi toro wina anxiety nyingi ri noguo toro waku utegukoma toro mwega ni undu wa maundu macio marathie na mbere tondu brain ndicataga down ithiage kiprocessaga maundu maria wonire muthenya na nikio igiprocess maundu macio tukuri iformaga memories ni uhotaga kuririkana tondu ni maundu macio ni maprocessirwo tuko witoro na riu ni matuika memory atiririo ukenda kuririkana undu wa happenire miaka igana ona ri wiho thito no kugucia ni ukuririkana no riu mundu uria wina anxiety ri brain ndihotaga go calm down kana system go calm down na maundu macio ni mwikoraga akirota namo na kio ndagitari uga atiriri undu wa mbere ni kwamba ku identify kana kumenya atiriri niki kiu kiraguthumbura ati kimeciria-ini maku throughout itirehera tondu waga kumenya undu ucio nigetha uteithio ri ndugugithio ugithugundaga na noguo uguthio utwikite undu muritu no uria wina maundu maingi ri noguo uguthio wagite toro waga toro muno ri maundu meri no mahappen matatu wa mbere kwaga toro ni gukosaga depression undu wa keri kwaga toro no gukinye handu andu aria mena mental illnesses ta bipolar onaguo ni koragwo na relationship undu wa gatatu ri andu maga toro ri mundu acaragia kindu ungika nigetha wone toro riu hau niho gukora mundu ni anyuaga cohi kana ni acaria gatawa kapiriton kana kindu kingi nigetha one toro koguo ukoraga mundu ona kuri mundu ingagira addiction cini kana njagiriria addiction ni undu wa kwaga ki toro muthenya uria utakomete wega ri rucini ugiukira ugiuka wira ri
you're more likely kũgũtha ngari ciene tondũ ndũnahurũkia meciria wega. Koguo na risk assessment rĩ ĩcokete thĩ, ndĩrĩ hai ũrĩa yagĩrĩire gũkorwo tondũ mwĩrĩ waku ndũnahurũka. Ũndũ wa mũico nĩ atĩrĩrĩ, andũ arĩa magaga toro rĩ, nĩ ũndũ ũtarĩ toro noguo faculties ciaku kana main organs iraruta wĩra rĩ, ũkoraga ona immune system kana kinga ya mĩrimũ rĩ ĩthiaga ĩthiĩte thĩ tondũ mwĩrĩ ũyũ nĩ overworked, nĩ ũrutithirio wĩra mũno na ndũrahurũka. Na nĩkĩo ona arĩa magĩte toro rĩ nĩ ũgũkora mũndũ rĩu nĩ aragĩa tũmĩrimũ tũingĩ kana mwĩrĩ wake nĩ weak gũkĩra mũndũ ũrĩa ũkomaga wega. Koguo tondũ ndũrakoma nĩ ũndũ wa iroto ici, tondũ no ũrakĩhahũka ũgacoka toro, ũkahahũka ũgacoka toro rĩ, kĩhonia nĩ rĩrĩ, athiĩ warie na psychologist kana psychiatrist ũmenye nĩ thĩna ũrĩkũ, nĩgetha ũngĩkorwo nĩ ũkũbatara kũheo ndawa cia toro cia kwanjĩrĩria gũgũcokia system ũrĩa yarĩ rĩ, rĩu nĩgetha ũcoke harĩa warĩ ũhote gũkoma, tondũ sleep is everything in life. Ndagĩtarĩ mũndũ ta twĩra mĩhĩrĩga ya gũthondeka, tondũ ĩno mũndũ anjũria ka andũ nĩ mathecagwo cindano ka nĩ maheagwo ndawa cia mbũrũgũtũ. Gatagatĩ-inĩ ka nĩ malaria, nĩ homa, nĩ pneumonia na mũrimũ wa meciria ũthondekagwo atĩa? Nĩ cindano, nĩ ndawa cia mbũrũgũtũ na ciĩkuo, nĩguo gũtigakorwo rĩngĩ kwĩna mũndũ wĩna gathĩna athiaga nduka-inĩ ici cia kwendia ndawa nake akegũrĩra na akanyua. Mũndũ arekwa kũthimwa nĩyo twĩtaga assessment. Koguo rĩu mũndũ nĩ oka tondũ gwĩ criteria kĩrĩa tũtũmagĩra wahota gũkorwo wĩna kathĩna no tĩgakinyu level wa gũtuĩka nĩ mũrimũ, na ndio to mwaka ũnyue ndawa kwĩ vandũ ũngĩkinya ũkerwo we nĩ wĩkonanwo na thĩna ũkĩnathira kanyamũ ũngĩ solve ũtagũtinda rĩngĩ kũthondekwo na kwaria tu. No kwĩ mũrimũ wonekaga ũrĩ mũrimũ ũrenda kũthondekwo, na mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩ ndĩngĩthondekwa na ndawa theri, tondũ ndawa ithondekaga thĩna ũrĩa wĩ meciria rĩ, no ũkarega kũthondeka kĩrĩa gĩtũmĩte meciria macoka raini, wathondeka mũndũ ũcio nuthu. Koguo kũthondeka kwa mũrimũ na mũrimũ wa meciria, mĩrimũ ĩrĩa serious nĩ yendaga ndawa, tondũ nĩ ngwetire nĩ gũkorwo kwĩna ũgarũrũku ũrĩa nerves iraruta wĩra, tondũ nĩ wĩkarĩte na kathĩna kau gagĩkũthĩnagia kavinda, rĩu ũkethira nerves nĩ irenda gũcokua raini irute wĩra ũrĩa wendekanaga. Hĩndĩ ĩyo nĩ ũkwenda ndawa nayo yũka ĩ cindano mũno rĩrĩa mũndũ rĩngĩ tũrenda irute wĩra na mĩtũkĩ, nĩrĩo mũndũ athecagwa cindano. Kwĩ andũ nao mateci kũnyua ndawa, anyuaga mũthenya ũmwe akaĩrĩa akĩnatiganĩria ndawa, nĩ mundagwa cindano rĩngĩ kũthiria mweri nĩgetha akorwo na ndawa mwĩrĩ, tondũ mũrimũ nĩ wendaga ndawa mĩeri ta 3, wanonyua kinyagia mĩeri 6, wanonyua karibu mwaka mũgima, nĩgetha nerves icio icoke barĩa ciagĩrĩirwo nĩ kũruta wĩra. Ĩndĩ ĩno no mwaka ũkorwo ũkĩarĩrĩria kĩndũ kĩa mbere werewe thĩna waku nĩ ũrĩkũ, twĩtaga insight, atĩ nĩ werewa kĩrĩa gĩatũmire ndwara nĩ kĩndũ fulani, no ũramenya kĩrĩa gĩtũmĩte ũrwara ĩyo nĩ ta ndawa nene mũno, tondũ kwĩ andũ makorwo magĩciria rĩngĩ nĩ kwĩvia mevirie, nĩ kĩrumi kana nĩ kũrogwa. Rĩu ũrerewa barĩa thĩna ũrĩ nĩ ta wavora, tondũ wamenya nĩngĩ kaũndũ mũna na mũna thĩna ũyũ nĩweka atĩa nĩwathira. Rĩu tuge kũthondekwa no mũhaka tũnyitithanie ĩrĩa ĩtagwa medicines, ndawa, pharmacotherapy kana kĩndũ twĩtaga psychotherapy. Meciria maku magarũrwe matige kuona ũndũ wakorwo na wĩ mũthũre, wonete kwa wĩ mũthũre nĩ mevia maku kana njĩra ciaku nĩcio iratũma andũ marega gũkena nĩwe. Ĩndĩ tĩ werewa nĩ ũkuona meciria nĩ mamarĩra na nĩ ũkũvora. Koguo no mũhaka tũnyitithanie kwarĩrua counseling kana psychotherapy, tũnyitithanie na ũnyui wa ndawa. No ngiuga nĩ mwena ũmwe mũtheri itingĩruta wĩra. Koguo no nginya mũnyitane. Psychologists na psychiatrists marutaga wĩra vamwe,
tondu ukathie gwi psychologist akona nurenda psychiatrist ni akwira thie gwi psychiatrist wathirania na psychiatrist ucoke kwinie na nĩ terminal tuthie na mbere nĩ terminal mũrimũ wa meciria ũgũtũra ũthondekagwo nginya mũico wa thĩ kana nĩ ũkinyaga handũ ũgatuĩka nĩ wahona mĩrimũ karibu yothe matuko mama nĩ ithondekagwa nekavora na mundu agacoka raini na agatwarithia maũndũ make wanatuge cukari icio nĩ mĩrimũ mĩthũku gũkĩra wa meciria tondu wa meciria ũngĩmenya kĩrĩa gĩgũtũma ũrware nĩ wavora biũ yes koguo bata nĩ kũthiĩ kũrĩa ndagĩtarĩ either akũmatha kana ndagĩtarĩ ũkũmenya wĩra wake na kũthondeke na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na manyitane vamwe na psychologist tondu psychologist rĩngĩ aina kavinda keganu gagwĩkara na mũndũ ũyũ na kũmwarĩria nĩgetha auke raini psychiatrist mũno nĩ makora mena arwaru wengi mũno ũkona kwĩ engi meterere no tuge psychiatrist nĩ kĩamenyaga kĩci ĩno ndawa nĩ ikũruta wĩra kana itikũruta wĩra kana ndawa nĩ irendekana vamwe na psychologist tondu kwĩyo angĩthondeka na akathiria no arĩa makora mena thĩna mũtonyu mũno wendaga gũtuĩrua piũ nĩ mendaga gũtũma gwĩ psychologist. Okay. Yes. Reke tũikĩrie na ngwĩciria nĩ tũkũgĩa na mũthenya ũngĩ twarĩrie ũndũ wĩgiĩ marakara tondũ nĩ ndĩrona nĩ mũingĩ mũno akauga Kĩmũrĩ morning njũrĩria ndagĩtarĩ marakara mangĩhorera atĩa mũthuri wakwa araningire na mũcibi gacuma kaguo harĩa kũgũrũ-inĩ nĩ mũciari ũratwerera kuma Laikipia ucio ũngĩ akauga mũrĩega inyuothe njenga ũrĩa ndagĩtarĩ nĩ kĩĩ kĩũru na mũndũ ũyũ arakaraga o rĩmwe na ndendaga kũigua arakara no okĩrire athiĩ toro ona atarĩte nake ũngĩ tirita gĩtheka gũyũ ũngĩ akauga njenga mũrĩega ndagĩtarĩ aitũ mũgeithĩke my dad angĩrakara twĩ mũciĩ aumaga nja agathiĩ kiugũ-inĩ kĩa ng'ombe kũruma ng'ombe marakara magathira angĩka atĩa nĩguo ateithĩke akandu mũndũ ndabatie gũikia kĩratũ katuge atĩrĩrĩ bwana njenga marakara ti mũrimũ marangara gũtirĩ mũrimũ twĩtagwo wa marakara gũtirĩ mũrimũ wĩtagwo wa marakara marakara kana irritability na kĩthũngũ nĩ ndariri wĩna kathĩna kengĩ karĩa karatũma ũrakara rĩrĩa ũtagĩrĩirwo nĩ kũrakara nĩ kũru symptom nĩ ũndũ ũmwe na kũrĩwa nĩ kĩongo nĩ symptom ya mũrimũ fulani either nĩ anxiety wĩnayo mũno kana mũno depression andũ mena depression nĩrĩo maĩ marakara itondo rĩndĩ ti akenu rua mwĩka kaũndũ kengĩ rĩu nĩ ta kuongerera mathĩna marĩa arĩ namo akarakara makĩria koguo mũndũ wothe wĩna marakara ndakauge marakara nĩ meka atĩa eyũrie nĩ rarakara nĩ ũndũ wake nĩ ndũ ĩkĩratũma ndakara rĩrĩa ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ngĩrakara koguo nĩ marenda ũteithio nĩ mũndũ ũrĩa ũkwerewa nĩ mĩrimũ ya meciria. Asanti tũikĩrie tũcoke kaitha taĩ kũnene.